hujaenda any other induction course upate hii manyo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu gĩcigo-inĩ kĩa Manyata nĩkuo ũrugũria wa kũhe thukuru cia mũthingi rabu ici cia kĩrĩu iria ingĩhota gũthamio kuma handũ hamwe nginyagia harĩa hangĩ ũkinyanĩirio. The mirrors for reflecting lights and the eyepiece lens for magnifying the specimen. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akiuga thabarĩra ĩno ĩkũgirĩtania mĩtambo hakuhĩ 50 ĩrĩa gũtwarwo thukuru ciothe cia mũthingi cia mũingĩ ĩrĩa ya arutwo a gĩkĩro kĩa JSS. Shule zote za Manyata zitakuwa na basic laboratory equipment ili watoto wetu wa JSS waweze kuendeleza maneno ya sciences. Na mimi nimesema sciences ni lazima tuweke mkwazo zaidi, kwa sababu hiyo ndio inafungua watoto wetu akili na inaweza kufanya watoto wetu wakuwe watu wakubwa kama madaktari. Mũtambo ũyũ wa rabu ũrĩ na indo ciothe iria irabatarania gũkinyanĩria mathomo ma practical na oro thukuru arutani nĩ marathomithio ũrĩa makũhũthĩra. Rabu ici cia kĩrĩu nĩ njĩra hũthũ na ya thogora wa thĩ kũhotithia mathukuru gũthomithia mathomo ma science handũ ha gweterera ũhoro wa gũgakĩrwo rabu. Na hapa leo tumepeana katika shule 7. Hizo shule zingine 48 tumepata approval na tumeweka resources. Na hii ilikuwa matching fund ya NGCDF na Ministry of Education kuhakikisha shule zetu zote zitakuwa na mobile laboratories. Hii pesa kama tungekuwa tunajenga lab ingetosha. Sababu for those 7 schools we have spent 2.17 million. 2.17 inaweza jenga lab ngapi? Inaweza hata kamilisha moja. Ciringi milioni 20 cia kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Manyata nĩcio igaĩtwo kũgũra rabu ici iria iratanywo gũkorwo ikinyĩte thukuru-inĩ ciothe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũroka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.